He karwĩmbo gaka gacirwo GP kaugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo kũrugwo hĩe cinwo kinyanĩre, Ngai ndahũthĩraga iguoya, ĩngĩgũtwara handũ wĩna ngoro hũthũ ndũkamake ũkue. In the wilderness season, you must be cooked. No nginya ũrugwo, ũkagarũranio. Rĩu mũndũ mathĩna marĩa ũragerera, rĩrĩa ũreciria atĩ thĩna waku nĩ gũthira ũrathira, ũngĩ ũgoka, ũkagarũranio, ũhĩe mwena ũyũ ũngĩ. Ningĩ mwena ũcio ũngĩ wakorwo ndũhĩte wega, ũkagarũranio. Nĩwonaga ũrĩa nyama igarũranagio, nyama choma? Ũguo nĩguo mũndũ agarũranagio. So that, warĩkia wilderness season iyo, ũrauma wĩ victorious. Koguo no nginya wambe ũrugwo nginya ũhĩe. Koguo okorwo ndũrĩkĩtie kũhĩa, menya no ũkũgarũranio ũhĩe wega. Ngai ndahũthĩraga iguoya. Atĩ you are so faint hearted. Ngoro yaku nĩ hũthũ. Wacambio nĩ wambiri kũrĩra. Wona atĩ wĩna views 2, wĩna views 0, nĩ ũkuire ngoro. Aca, Ngai ndahũthĩraga iguoya. No nginya ũkorwo wĩ mũndũ strong everywhere. No nginya ũgarũranio, nginya ũtuĩke mũndũ strong. Atĩ ona kĩndũ kĩngĩ kĩngĩũka kana kĩ, ndũngĩinaina. Sawa sawa? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgũcitua. Imagine mũndũ wilderness, arĩagwo nĩ thuraku, akarĩo nĩ ngũngũni, akarĩo nĩ konokono, akarĩo nĩ indo nyingĩ mũno. Yani ũkoragwo ũragerera, nginya nyoka nĩ ikũrũmaga. Maũndũ maingĩ, mathĩna maingĩ ũkoragwo ũgereire. Nginya ũrakoma ũtekũnyua maĩ, ũrakoma wĩ mũhũtu. Koguo rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩgakũmakia. Wauma gũkũ nja, rĩu wauma wilderness season, mũndũ aroka agakwĩra kaũndũ karigũ rĩu ũyũ nĩkĩ arauga. Tondũ gũtirĩ maũndũ ũtarĩ wona. That is why if you're in the wilderness season, just may God give you grace. At least ukiwa hapo ujue where you are. Because out of that place, you're going to become victorious in Jesus' name. Na it will be permanent. Bye bye.